ahũri biacara arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Chambers of Commerce makoretwo na ithurano cia atongoria arĩa megũkorwo makimarũgamĩrĩra kũnyabara na kũmethera mĩeke mĩarari ya thũgũrĩ ciao. Mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, gwacoka gũkagĩa na thĩna mũingĩ, ona biacara itirarutĩka. Koguo ndacaria kĩrĩa niĩ ndingĩkenera hakwa ta mũhũri wa biacara, nĩ tondũ bũrũri wothe nĩ wakirire, gũtirĩ biacara irathiĩ na mbere. Ona arĩa mahũraga wĩra wa macani, arĩa marutaga wĩra wa kahũa, ona itwendagia biacara iria tũrutaga biacara, gũtirĩ kĩndũ tũrakenerera. Ona mũcara wĩ thĩ, tondũ magoti marĩa ũrakĩrĩhio rĩ, kĩrĩa ũrainũka nakĩo nĩ kĩnini gũkĩra kĩrĩa ũrathũkũma. Na kaingĩ ũrahũthĩra ũkona hatirĩ kĩndũ ũraiga gĩa kũgitĩra mũtũrĩre-inĩ ũkĩte. Magoti me igũrũ mũno gatindĩkwo nginya kahinga mawĩra make. Ukariga atiriri muthini wa kawaida kana mwananchi wa kawaida egũthiĩ kũ. Richard Ndung'u niwe uthuritwo gutongoria Onjoria kuuma kaunti ya Kiambu, arĩa nĩ amemba ngwatanĩro ĩno, na Ndung'u augĩte atĩ gĩkundi kia Mastercard Foundation nĩ kĩrekereirie ciringi bilioni 5 iria ikũgayanwo nĩ ahũri biacara arĩa meyandĩkithĩtie na maheo ngombo cia kũmateithia kwarahũra biacara ciao iria ciahagũrirwo nĩ itũmi ngũrani. Ithuĩ nĩ tuonanĩtie biacara iria tũngĩhũra na data itũ ĩngĩ thĩinĩ wa Kiambu twĩna makĩria ya andũ makĩria ya 100,000 arĩa marahũra biacara. Koguo nĩ tũramoria matake advantage biacara o yothe provided wĩna county wĩna single business permit kuuma gwa county government na biacara ono gondo registered biacara yaku oke na nigetha uteithike na mbeca icio. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria biacara nini marahoya bengi gũkũ bũrũri-inĩ kũmahe ihinda rĩa kũrĩha ngombo iria marĩ nacio mbere ya makinyũkĩirio makinya, kuona makoretwo maremereirwo nĩ kũrĩha nĩ kwambatĩra kwa mũtũrĩre na thogora wa igũrũ wa indo. No tũrie mabengi maitũ tunyitane, we work hard together na magatiga gũtuĩka atĩ very rigid nĩ ũndũ wa collateral. Maristructure maroni marĩa moete mbere na meko ũguo nĩ makũhota kuoya roni ingĩ no igua kũrĩ bilioni 5 na nĩ tũkwenda andũ aitũ ma benefit nacio. Ngwatanĩro ĩno ya Chambers of Commerce ĩkoretwo ĩgĩthomithia ahũri biacara anini njĩra cia kũhũra biacara na gwethera indo ciao thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.